Mũmbunge wa Kilifi ya mũhuro Ken Chonga, speaker wa Kilifi Tendi Mwambile, hamwe na arũmĩrĩri angĩ erĩ a Azimio maroketie igoti-inĩ Mombasa, kũrĩa mũcirithania Martha Mutuko amareketie na bodi ya ciringi 100,000 na mũrũgamĩrĩri wa mbeca ota ici harĩ o ũmwe wao. Mũcirithania ũyũ augĩte itua rĩrĩ rĩkinyĩrĩirwo thutha wa mwena wa thitango kwaga kũhanda itũmi njiganu cia kuonania kĩrĩa kĩngĩgiria aya ana marekio na bodi. Aya ana maikirio ngono Jumatano kiumia gĩthiru nĩ gũtongoria mũrũrũngano wa gũtetia thirikari na makoretwo rũmande njera-inĩ ya Shimolatewa metereire itua rĩrĩ. Igoti-inĩ rĩa Malindi nakuo, kũrĩa mũtaaramu wa maũndũ ma nenda-inĩ Pauline Njoroge marĩ hamwe na andũ angĩ erĩ megũtanyagwo gukinyio rũcinĩ rwa Jumatatũ ũndũ ũyũ ndũnekĩka. We have been told that there are some orders and directions that are yet to be taken from above. We do not know which above is this. We've been able to see the OCS, Watamu Police Station. As we speak to you, we are there now, and he's still not able to make a decision as to who should authorize that Pauline and Co. be produced before a court of law. We're really apprehensive that these guys are wasting our time and actually incarcerating illegally, contrary to Article 49, our clients, because the Constitution is very clear that if you are not produced in court within 24 hours, you should be produced in court the next official day. Andũ a family ciao hamwe na mawakiri makiroka igoti-inĩ makorete hatarĩ handũ mandĩkithĩtio ũndũ ũrĩa ũtũmĩte marigwo nĩ ũrĩa kũrathiĩ. No one is giving us information. Phone calls are not being answered, and so we remain quite concerned. The family members are here, as you can see, and they are equally affected by this. Nasema Emmanuel Jilani innocent, yeye alikuwa tu dereva amewabeba au wageni. Sasa paka saizi hatujajua mwelekeo. Kama Madam Pauline Njoroge, yeye ni kiongozi wa chama cha Jubilee, kama hawana kosa lolote wasiendelee kusuiliwa, waachiliwe, na kama kuna kosa linaonekana mawakili wetu wamefika, wafikishwe mahakamani. Pauline Njoroge mũrata we Nduta hamwe na ndereba wao manyitirwo Jumamothi nĩ maabitha a DCI magĩkuruhanio na gũkorwo na ndawa cia kũrebia rumu-inĩ ĩrĩa marĩ mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Watamu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.